Tariki 7 mweri wa kanana mwaka wa 1998 ni muthenya gutura rurikanagwo ni makiria ma family 213 aria endwa ao makuire thutha wa wabici cia ubarothi wa Amerika huko Nairobi gutharikirwo na mbomu ni itoi. Ota mutugo muthii uyu ukoretwo kiririkana o mwaka thutha wa uria ungi umuthi ari miaka 21 mihituku. Tukaga iare tukaga o mwaka na kuma hindi ria ithuĩ twemenyire gutiri mutongoria no mwe tukoraga guku. Marina kieha kiingi aria magwikinyitie umuthi ni maigirire micuma ihiga-ini riri ari ta kiririkano kinene kuri endwa ao. No wakumakania ni ati gutiuma mutongoria no umwe kuma kuri thirikari egwikinyitie igongona-ini riri. Miaka 21 kiongozi aliyekuja hapa wakati huo tukiwa tuna vidonda vyetu na nini ni rais mstaafu Daniel Arap Moi. Nimongereire kuga ati thirikari nene ni ariganirwo nio kuona matire mamukira marihi mao miaka 21 thutha wa mutino uyu. Ngoro-ini citu ni cikoragwo na ruo ruingi muno tondu kurigana na uria tui andu a embassy ni marihirwo na riu ithuĩ Kenyans ni kurigwo turiga gitumi kiria giatumire ithuĩ tukorwo tutekurihwo. Aciari itu aria maciarire ciana ciothe to ni mabati gukorwo makirihwo tari angi. Riu maugite magutuma thabari nginyagia thingira-ini wa iregi niguo gutigirira mutongoria wa bururi ni athikiriria mateta mao. Mimi siogopi yeyote kwa sababu ya neno inaitwa haki. Kukiwa hakuna na njia yoyote ni lazima moja kwa moja kuona rais, kumuuliza vile sisi atatusaidia. Ngirifuatira Kameme TV, jitagwo Nyawira wa Kimotho.